Ni mwena wa Kariobangi guku Nairobi kuria turacemania na Josephine Njoki agituma muhiano wa nyondo iria cikiragwo ni atumia aria marwarite murimu wa kansa ya nyondo iria icokaga kurutwo na agakorwo agicokereria ugima wake wa mwiri ta hau kabere. Irio giona Njoki akoretwo agikara muturire mwega na ari na ugima mwega wa mwiri nginya ye mwaka wa 2012 riria agire na wimbo nyondo-ini yake undu uria wacungiriirie guthii gwetha urigiti thibitari-ini kuria athurimirwo na akiheo maumirira. Thie Bagathi niguo ndahurirwo mbica murimu ukioneka gicoka ngitumwo lab niguo ndagucirio mai maria kiria uimbo kigucio mai niguo ndagitari yanjire ni cancer ndinayo. Njoki ni amukiririo undu uyu na kimako kuona ota andu aria angi monaga murimu uyu tariguo mwisho wa muturire wao. Theri mahukiire mugongo itiro no mwendire kumenya ndwarite ku no ni undu wa Ngai tupesa turia ndai na tuo ndeyugururie tuothe nginina nigetha ngihote kuma ward kuma hindi iyo ngithie kiriniki nginya December. Kuringana na ndagitari Inyathui Kibe murimu uyu umanaga na maundu ngurani maria mamwe mao ni thiini wa family na ri genetically ri chromosome cia family yo ri na DNA ya family yo ri no irehe cancer. Kindu kiria kingi ni kaingi riria mutumia agia giko atumia ni ngumera atiriri ni wega gwithambaga na kurihuraga nyondo kwanza riria mutumia aragia twana akarihuraga nyondo. Namba 3 ni tuonete atiriri atumia aria maregaga kuongithia ciana maundu maria mamwe mao ndagitari Kibe arauga mundu no ahote gwithema na ni urero x-ray ti njega. Avoid that kunywa thigara, avoid that kuria wega plus ria wega johi ni kindu kingi kirongerera muno cancer. Kindu kiria kingi ni riri uiretu ati mundu arauga atiriri ati ndekwongithia mwana mwaka na nuthu kwongithia kahinda kanene ri ta miaka iri wongagwo ri kuninaga cancer na nuthu. Thutha wa kumenya thina wake niki Njoki akiambiriria thabari ndaya ya kurigitwo iria kaingi na kaingi mundu ekoraga ndari no hoti kuona ndarahota kwirutira wira wake na agikinya handu agikorwo akitirikwo ni arata ake no akauga Ngai ndakomaga. 2013 ngiaga mbeca cia kimo mwaka mugima. By January 2014 niguo Ngai andeheire Missionary of Charity my sister niguo acio nio mandeithirie kimo. Ndagitari akiuga murimu wa kansa ya nyondo ni urigitagwo na akauga ungimenyeka mbere urigiti ni ukoragwo uri no huthu. Ungiroga thukuru kau karutwo itanakura itikira ona ungirwo nyondo yothe imunywo riu turari uhoro wa surgical intervention itikira tondu riu ri tugusave kimwiri kingi giothe. Ikinya riria Njoki oire na kwa ihinda riri ndari na murimu ucio kuona ni arikitie kuhona kaimana. Ndagitari Kibe akiuga kuri mathina manini maumanaga na urigiti wa murimu uyu maria macokaga magathira. Miaka minini mihituku murimu wa kansa urarehaga ruo kimako na kigiriko kinene kuri murwaru we mwenye ona nginyagia andu a nyumba. No riu ucio ni undu muhituke ni mahinda amuri mundu no akorwo akihota gwithema na murimu ucio na riria wa munyita no ahote gukorwo agithie thibitari-ini agathondekwo na agathie na mbere na muturire wake wa kawaida. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Gathoni wa Nyambura.